ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ, tabarĩra nĩ yarĩ kĩratha, tabarĩra ĩno tũkũrehagĩra twĩna wa Ngeci wa Kariũki rũcinĩ kuma riũa rĩkĩratha nginyagia rĩrĩa ime rĩrĩitĩka ithaa rĩa 3:30. Kamũira tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti ya rũcinĩ rũrũ na ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ku empower anake kana njamba njĩthĩ na ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi mũno tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo tũritũhĩire mũno twĩta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Kamũira twĩkĩte ũguo rĩ, twambe tũrore mabarabara ũrĩa mahana. Kompyuta yakwa nĩ yathondekwo, koguo twanjĩrĩrie na barabara ĩyo ya kuma kũrĩa mwena wa Thĩka. Kuma kũrĩa mwena wa Thĩka wĩ harĩa ũguo Allsops, ũngĩrora wega nĩ ũkuona atĩ hena kamũthianĩro kanini ka ngari. Ũmũthĩ nĩ mweri ĩmwe, koguo nginya bunda ciothe i barabara, nginya baithikiri, nginyagia wheelbarrow andũ othe nĩ marutĩte tũmũngũrio twao tuothe twĩ barabara-inĩ. Koguo ũkorwo ũkĩmenya maũndũ mahota gũkorwo magĩka kĩndũ gĩtagwo vindu vichenjanga, maũndũ magĩthianga ũguo. Kuma harĩa ũguo Allsops nĩ ũkuona atĩ hena kajam kanini, ĩgacoka ĩgakinya harĩa ũguo Survey, ĩkanyitana ũguo nginya gũthiĩ harĩa ũguo banga-inĩ. Nĩ ũkuona ũndũ ũcio nĩguo hana. Ngwĩraga hĩndĩ ciothe atĩ ũngĩona gũkũ mĩkarara ĩno ya rangi wa nyeni ũkamenya kũu gũtirĩ na jam. Kuma Nairobi gũthiĩ mwena wa Thĩka gũtirĩ na jam. Kuma Thĩka gũka Nairobi nĩkuo ũrona kwĩna mũthianĩro wa ngari ũyũ, na mũthianĩro ũcio nĩ ũcũngĩrĩirie gũkorwo kwĩna jam nginya Kiambu Road, na jam ya Kiambu Road nayo yanjĩrĩria harĩa ũguo Mũthaiga ĩcokaga thutha ĩgacoka nginya harĩa ũguo mwena wa Ridgeways. No ũmũthĩ nĩ kũroneka atĩ gũtirĩ na jam nene mũno, hatirĩ na jam ya kuma kũrĩa mwena wa Kiambu rũcinĩ rũrũ. Tũrore barabara ya kuma Limuru nakuo kũhana ta ũũ. Kuma Limuru Road harĩa ũguo wĩ mwena wa Aga Khan hau ũguo High Ridge nĩ ũkuona atĩ hena kamũthianĩrĩro kanini ka ngari, no nĩ kũronekana atĩ gũtirĩ na thĩna mũnene mũno, tiga nĩ harĩa ũguo naho Gigiri nĩ ũkuona atĩ onaho hena kamũthianĩrĩro tu kanini ka ngari, no nĩ kũroneka ti kũũru mũno rũcinĩ rũrũ. Barabara ya Lwa Kabete wĩ harĩa ũguo hakuhĩ Spring Valley nĩ ũkuona atĩ onaho ũgĩũka mũciĩ wa Nairobi ũikũrũkĩte ũguo hena kamũthianĩrĩro kanini ka ngari. Koguo ndũgakorwo wĩna thĩna mũnene mũno, nĩ ũkuona atĩ hena kamũthianĩro kanini tu ka ngari. Waiakiwe umĩte kũrĩa mwena wa Kangemi, nakuo nĩ ũkuona atĩ onakuo kwĩna mũthianĩrĩro mũnini wa ngari. Tũrore Jogoo Road nayo ĩkoragwo ĩhana ta ũũ o rũcinĩ. Mũthenya wa ira ĩrarĩ smooth mũno, no rũcinĩ rũrũke tũrore harĩa hana. Wĩ harĩa ũguo hakuhĩ na wĩ harĩa ũguo Donholm roundabout nĩ ũkuona atĩ barabara tondũ nĩ yagĩthiĩ no ĩrathiĩ na mbere na gũthondekwo, na twetereire atĩ mũtongoria wa bũrũri kũmĩhingũra ihinda oro rĩothe. Nĩ ũkuona atĩ hau hena kamũthianĩro tu kanini ka ngari roundabout-inĩ ĩyo, no wambata ũguo ũkona atĩ kuma harĩa ũguo Makandara wambatĩte ũguo nginyagia harĩa ũguo Likoni Road, hau ũguo roundabout ĩyo ya Likoni Road nĩ ũkuona atĩ hena kamũthianĩrĩro kanini ka ngari. Wambata ũguo na barabara ĩyo ũgĩthiĩ gũkinya harĩa ũguo City Stadium ũkona onaho hena kamũthianĩrĩro kanini ka ngari, no ti kwĩhu mũno rũcinĩ rũrũ. Maũndũ nĩguo ndĩrona mahana rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa barabara citũ. Koguo rĩ, ũguo nĩguo maũndũ mahana rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngona atĩ nginya Mombasa Road ndĩrĩ na thĩna mũnene mũno. Koguo ũguo nĩguo maũndũ mahana thĩinĩ wa barabara citũ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya Cararuku. Aya, tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya Cararuku, na o ta ũrĩa ngugĩte hau kabere nĩ atĩrĩrĩ, ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũkĩ-empower njamba njĩthĩ, tondũ njamba njĩthĩ nĩcio cigakorwo cikĩnyitĩrĩra bũrũri ũyũ future-inĩ itũ. Ũndũ ũngĩ ngwenda twarĩrĩrie, na ũndũ ũyũ ndĩrenda twarĩrĩrie nĩ tondũ gĩgeranio gĩa KCPE nĩ kĩranjĩrĩirie mũthenya wa ira, na no kĩragĩthiĩ na mbere na gũkorwo gĩgĩtabanio na kĩrathiĩ na mbere na gũkorwo gĩgĩkwo. Thirikari nayo nĩ yugĩte nĩ ĩkĩrĩte mĩtaratara mĩega ya gũtigĩrĩra atĩ andũ matinakorwo makĩiya kĩgeranio gĩkĩ. No ũndũ tũtakoragwo hihi nyonaga tũtikoragwo tũgĩciria ũhoro waguo mũno nĩ atĩrĩrĩ, gwĩ ciana citakahĩtũka, gwĩ ciana citagathiĩ secondary, na gwĩ ciana ona mauma secondary matikoragwo mena ũndũ wa gwĩka. Nĩkĩ gĩtũmaga ũndũ ũrĩa ũkoragwo hihi ũgũtũmaga tũgũmĩrwo mũno nĩ ũhoro wa ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia ithuĩ mũno twĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twarĩrĩrie, no kamũira tũkinyĩte hau he kaũndũ tũgũtigĩrĩirie kanini kegiĩ thirikari ya nusu mkate ĩrĩa no maraugire ti thirikari ya nusu mkate maretha, maraugire marenda gũkiriĩtwo gĩturwa gĩa prime minister ena deputy erĩ thĩinĩ wa thirikari, thĩinĩ wa executive. Makauga katiba ndĩkũnindi gũcenjio nigetha ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩhanĩka. Gũkauga kũranindĩka 2/3 majority. No haha naho rĩ,
African socialism re nego play part tondu gwiciria hau niho mundu gwitwo Canon Peter Karanja na atongoria makanitha marorete muno ati ithuĩ twita Africa ni twendete muno ndungihota na ndina irio ni twagire gukorwo tugithugunda undu wa githemba kiu na ruo muno nigetha tweherere discussion ino African socialism ni aregirwo na hau niho turorete democracy is a replacement of socialism. Yes. African, Indian, East Asian, whichever. Na democracy at the heart of it ni gucokeria andu power na njira andu atirira ama twirorera democracy ti maundu mane ni atitore todo ma political science kana school of law. Democracy is simple ati by the people, for the people and of the people. Hatiri undu ungi. African socialism yari of the people with the people, yari of the elders, yari of the chiefs, yari of the parents. Ati no tukare ha to determine affairs cia andu na matingioria. Now, African socialism was founded on kingdoms. At the king thinks the very best of the people. Like I go there, democracy it is the third best form of governance and the second worst from bottom. But the world is moving toward democracy. Democracy good in muhudhu. Na tutingicoka hau marenda. One, tawe prime minister we have not been provided. Where is he going to draw his power? Na ria point no. So agiga point on atuge na political party ri kutoruko ni political party system Kenya ri prime minister would be automatic taruke makia Jubilee kia muheshimiwa King'ara nikyo kigira rutira prime minister tondu nikyo kira ina ite nyingi bunge na prime minister ageretwo Uhuru wa Kenyatta. At that point the parliament would then go ahead through the prime minister might install the president who is just ceremonial and a symbol of national peace. Halafu negwenda juge udunge Canon Karanja na andu ake maraigino. One thing with all due respect ya mutongoria take wa maundu megi ukanitha ni gwenda kuga ni uru gutweka ignorant ya maundu moru marekika ugacoka ugoka gutuhe solution rira atakoretwo agi play part ya ku reconcile Kenyans kana ku reconcile Naseo na Jubilee. We have not seen him ayoka vigorously ta mutongoria wa ruhonge rwa gikanitha koguo hau ni handu hamwe ingiamba kumuruta mahitia. Secondly, jareta mundu wa Jubilee kana ta mwana siasa jugi ati gutire higo kiama kia Jubilee kingitwara utongoria uria gitwarite bunge wena tairani ya abunge magana ucoke oke utwire ati kuhitukia bill kana kuhitukia undu ucio arenda ri we just need to that tutira need referendum tanjo to that ne gwenda kuria mutongoria ti Canon atiriri turandi to that yake to that ya majority ala mebunge to that ya majority ala mebunge umuthiini wa Kenya ni ruhonge rwa Jubilee kana uige no kwati makin to that uige ni ruhonge rwa Jubilee riku gwenda gutwira atiriri ta atu Jubilee turarutire wira wa bure kutwara andu ainge bunge macoke mathi maikarere thi kurehe undu wake undu wa kuhena opposition leader of opposition undu wa kuhena prime ministers. Jubilee nereko yathane na wathani wayo uria irahaririirie ginya irekie mahinda mao ma miaka 5 nayo NASA kakamue biu 2022 matokore na ithuĩ twĩkakamuĩte marehe nao tairani eko ne makahota gukurehe no ndangĩtwĩra tũrute rũcoto tũrarutire tũcoke King'ara mũcoke muthi mũikare thĩ rĩngĩ muge atĩ onako tũkĩrĩa igĩrĩ reke tũiguĩre ng'ania tha ĩtũmũnenge angĩrĩa iguĩrĩire tha agwe kĩharo ũrĩa tũgwaga ta ũgĩtha thauti tũtirĩ nĩ tondũ wa homa ya gũtũra mĩũgithi igũrũ halafu mũndũ aratwĩrĩkarĩte thĩ oke atwĩre atũcoki igoti-inĩ twĩ tũmũgaĩre kĩndũ na nĩ ũkũragio atwĩ na homa mbũrũ tũtingĩtĩkĩra. African socialism mheshimiwa thengio muno wa mbere hethi no mo ukoragwo ku thini wa Africa tukofagia maundu tutangihota kuandika nio tukakofia no tutingihota ku paste ugo ni uri guthi na mbere na gukofagia na maria mehona tutihotete ku paste yo ni number 1. Number 2 andu a makanitha inyu no inyu murariho mukinegena nundu wa mbeca nyingi kurio ni atongoria na njira ya mishara na njira ĩrĩa ĩngĩ ungihitia wongerere undu ha niho kanitha ni ngumera marore wega muno ungihitia na niho turoka kwarĩrĩria thutha twarikia kwaria horo ungihitia wongerere undu uria wothe ukuongerera ukunenehia budget ya kuriha andu atongoria
uguo na kindu giki twenda kuka kwariria ati niki gitigarite kia guteithia Wanjiku na yuthi na ki hatigukorwo tondu okorwo ni twekira prime minister aheo motikindi yake aheo thigari ciake aheo mushara wake na team na maundu mau mothe na ofisi nene indo icio utongoria kiria mbeca iria ciothe iraigitwo ati cia gugateithia ta ciana ici reka kigeranio muthe thengio muno nundu wa ciana gwitikira gwika kigeranio na kwina ngui ici indo icio mbeca icio ciothe ciguthii kurio ni utongoria riu ni hau niki wateithia iyo ni namba 1 namba 2 utongoria uria uguka utongoria wa kugucaniria tondu uria ni akwenda no tondu bwana Mburu gutiri hindu ungithondeka mutongoria na ndumugaire wira uria arirutaga wira uriku no wira uria tu wa uguhonaga turacokaniririo niwe ugu consolidate wa Uhuru Njoguo waga mwene uguo ni kuga atia thutha wa miaka ireheanitwo guti wira ugakorwo rutitwo no haro igakorwo tondu ona taru haha taruto ni tuka guku gwaka meme guku turiri kiria gitumite njikare haha na gakorwo ngiruta wira ni tondu ni haima mutongoria umwe ti atongoria mutongoria urauma director wa kibindi giki kio muthi ko kuma andu tatatu mangiro haha nja makiuga ehicania guikara haria ehingania ndeguka no tondu hena director urora tumira hakiri ciake tondu ni njugaga utongoria utari na watho utari na authority ucio ti utongoria na utwenda tugie na president utari na authority ndari kindu akahitukia nie ngauga atia andu akanitha cokai kanitha thiini na muhinge mirango moere bururi uikare amen muthenya wa ira ri KCP ni ranjiriirie na before na KCP yanjiriirie ri tungirona kuria mwena wa Kawangware ri andu aria marahuthirwo gukorwo magithie kwanjiriria ngui ni andu ethi andu aria mathiaga demonstrations iria cietagwo ni ngwataniro ya NASA makoragwo mari andu ethi hindi iria Kiambu kurai na demonstrations andu aria mathiaga demonstrations icio ni andu ethi twatiriria kwaria uhoro wigie andu ethi muno ta ruriri rwa Gikuyu ri andu aria makuaga taru gwiciria kwari mwaka wa 2014 2015 hau guo he andu makiria ya 12 makuire na haha guo Limuru ni undu wa kunyua njohi cia ibango undu ucio ri ni undu tukoragwo twina guo no tutiwaragiriria twendaga woka thiini wa news tukawaririria tugacoka uhoro ucio gathira no thina ucio turi ona guo na no urathie na mbere undu wa mbere niki gitumaga ati ithue twita ruriri rwa Gikuyu twina thina muno wa uhuthiri wa njohi na uhoro wigie dawa cia kulevya twanjiririe naweza ingeba kuga atiriri uingi witu ri ni representative twatherema ni undu wa uingi witu no ithu turoneka kwa runda ni undu wa uingi witu no ithu urakora kwaganwo ni undu wa uingi witu no ithu turoneka tondu naguo uingi ni uroneka no ngenya mbegure atiriri ndathire na gukuri festival gwetha kura cia munene witu kundu gwetirwo Uasin Gishu ngithie Trans Nzoia na ngithie kundu gwetirwo East Marakwet na ngithie ruka uguo ngirugamia rori uguo niguo nyambe giuthi niguo nyambiririe guo gituma kiondo ni andu aria maraba kongeithia ni arevi na ni tha 4 ni tha 5 ngithie Trans Nzoia same story haya gicoka gikuruka guku kundu gwetirwo Taita Taveta ngithie kurugama andu hetagwo Mwatate andu aria marangeithia ni arevi na ni andu anini ngiuga atiriri ndungu kumagana ni kuhigana tathia igana nyino uikuruga wega ni ndakenire muno ndona arevi acio na kiria kiangenirie ti tondu maritwo ni tondu ona ni ndatura ndiciragia no giku kinyuaga ndatura ndiciragia no anake itu mari itanga thutha wa gukenekero gagitikarire giacokire gikiumbuka ndariri kana gutiri mundu yigie kunino ni njohi ngigucokeria kiuria nguga atiriri gakombe ri kana kauki niguo njigua jeshi cigigeta ri ti hindi kambiriria kunyuo na ti hindi kambiriria gukorwo gagithukia micie ririkana gakombe ni kanyuirwo ni mundu wetagwo Nuhu agikanyua nginya akigwa thi kundu arutire nginya nguo acokagio ni ari yake oko no maririkane wega kogo history ya njohi ri ni history koretwo hamwe na ithuĩ miaka mĩingĩ no menyeta ithuĩ kwasa tukire uru muno tondu njohi ri twathondeka cia kimerera ni cia mbire ikinino niguo kurehwo iria ciorogaga cia methano na cia ki ati mundu aranyua igacina nginya ini rikagwanda ukaigua kwĩ manyama maracera rwambo-ini tondu ini ni itikire weka ndaru ukona nyama ingĩ ciraumĩra kanua to ini ni itikire njohi icio ni cirokire iraninwo and give it up to us thirikari ya president Uhuru Kenyatta na bunge aria marari ku 11th parliament na 11 kana 10th 11th parliament 11 yes adocio ni mahorani na njohi makioya deliberate step ya guthie guita njohi ya guthie gwika campaign ya kwira andu itu njohi ndituraga
na undu ucio no waro wa bata muno ungikuruka kundu gwetirwo Mombasa uthie Mtwapa mundu tindu ngono kire muthiangu ni ugukora na kemehuraga cindano na iritu urakora mundu arehura cindano uguo haha gatawa kanini karwara kare gakunyagwo to remba ke yakunyagwo tene mundu akehura haha the prevailing problem ko ti njohi prevailing problem ya kundu ko ni ndawa icio njuru na ndawa ni njuru tondu igutuaga gege kana kire tutana githungu as zombie complete zombie njohi no unyuo muthi no gokira where that may be as it is gwenda kuga kire gitumaga ringi mundu akora kinyona ne anake acio rira gira tondu nitwaragia muno ri mundu ndanyuaga tondu no ndwareka statistics iria nyingi ni ati most of the people are motivated na njohi ici ibango ni tondu wa kindu gitagwo desperation na idleness mundu ucio ni desperate then no that can find his hands to do either ni tondu ndarenda kana hatire ni rekatwari horo wa ma either ndurenda kuruta wira kana hatire wira wa kuruta that's a discussion of another day no ni ukoraga atiriri njohi ici ciranyuo ri tondu wa ndawa ni ngwaria ri njohi ici ciranyuo ri first of all ciranyuo tondu ciekuo na campaign irekirwo irari ya gucieheria ni oe ciaga andu macokire mawira-ini na tona turonekana atharite riu tugutagana guku kiinuka kwanyu tona riu ni tuingi ni tuciare that cannot be gainsaid especially kwanyu Kiambu kugo njohi cikinyuo ri one cinyuogo tondu ciekuo number 2 anyui manyua tondu matiro ndu mareka number 3 manyuaga tondu ni maregete gwikora megi guko magika na ndu wa muico makiria ni ati ni wega twire andu ati ona andu aria mekirite thuti ta ithui kana nguo theru ona no magrapparaga na thina wa njohi ona ko ti cia ibango ri they still grapple ni gucemania na mundu tani kiroko na ndi muriu no tondu ndire organize na ndi muthomu na ndi mundu civil ndungimenya koguo uhoro wa njohi ndungikodemwo muno no wega twire andu atiriri ndukanyu njohi ngikunina twire andu ndukae gute mathaa maku nginywa njohi na ndukae kurega wira uthio kanywe njohi tondu ugukorwo wi burden to the economy ukora muheshimu arero ni andu tucinekini twakirie ati rumia ngari we na drama ya neti orero ati ngari rume kiroko Madam Chania tondu we na statistics iri uhoro hindiria mohuranire na njohi nyingi muno geitwo ri undu ucio ni uragiririe andu gukoragwo magithie kunywa njohi muno andu ethĩ ni uragiririe andu gukorwo magithie kunyuaga njohi kana iratumire ningi andu manjiririe kwihithaga makiria hindiria marathie kunywa njohi icio gwenda kuga undu wa mbere wari undu mwega muno declaration ya president ya kurwa na njohi tondu it was a presidential declaration na wari undu mwega muno no president aigwa tha icio aiguire na ruta na declare ndikwenda kwaria horo wa njohi politically kwenda kwaria horo wa njohi politically because I'm very passionate about it nyenda kwaria politically and professionally ni hangiagire mundu ungi kana ruhonge rungi rwa kwoerera undu ucio wa gutuika short term utuike long term na sustainable ni twaruire na njohi ona ni ndaruire nayo na ndiari mubunge wa 11 parliament ni aruire nayo twaruga nake twathia nginya kumahingira kundu tukimathomithia na ndari mubunge wa 11 parliament koguo njohi ni ri andu maruga nayo fiu matekwenda kurwa ni tondu wa ini gain na gwenda kuga uburu njohi ni ri effects kana addiction ya kindu gothe kire effects psychological social na economical na njohi wona waita njohi tondu munyui ndakone kindu gia kunyua wage kumuhe undu ungi wa gwika no eguthi gwetha handu hangi ha gucokia ngoga yake kana craving yake tondu kandu kana amenyete gwika toka medically ni ri side effects koguo riu ni ukuona ati tika undu tungi kana kumita peke yake no tugire kuhinga source kuria njohi ciibango kana agencies cia kurua ciumaga nigetha ona twahinga source tuhote ku deal na withdraw ino twa withdraw andu kumagia kunywa na njohi how no psychological factors cioka kunyitirirwo niho wa Madam Chania na psychology ciao na rehab ciao na treatment ciao megukira no he handu utangihuciria mundu kindu mwehererio rimwe na wage kumuhe continuity ya kumutaithia na nikio wonire mundu ta Mwangi wa Iria rira esirie kweheria njohi hingo ya guita njohi ni athondekire Ihura Stadium asemi rehab nwanyita gopu no igithiaga na mbere purpose ya semi rehab iyo nigetha wona mwongururia andu mwameheria kuria njohi ni racio mamenyerete mwamarehe haha Ihura Stadium matiritwo out of the case withdraw was na ni yuragaga
no wanyita ko gwenda kuga atiriri njohi ni tugiyete no ni tondu tutire nondu sustainable wa kumenina tumeninaga hanini tugatigia na ngenda kuga horo ko ni njohi. It is a dynamic and wicked problem na ntorogire ati wicked problem uhinga irima riri ndikahingura thina uria ungi ukahinina thina ucio ukahingura thina uria ungi no he undu uranjirire maundu ma Kenya twina wendi mwega ithui aruti a wira no mahotekeke turari uhoro wa matathi ma naironi na turarwa ati he turikuaga na ndwi turikaga atia turithiaga atia so cirahingwo cia gu produce matathi mariku matathi ma naironi riu ndio andiwe kana ni gakunia mundu aroya ora ongi akoya gatwe ongi akoya gathitwa ni cia kuhanya ma riu ni irakua maundu koguo thina muno arumu ketobe tuethimo Kameme TV. Hello. Good morning, Mr. Goro. Ndimwega muno horo waku kwa timoru mundu gwetwa Goro na riro ni kwega gutiri na maundu getwo Modia Modia rucini rwaku nwokira wega ukora huko wega na hena inegene muno hari uri Modia ndi handu atari inegene no atigwa riu riu ni turakuigua wega thie na mbere aba ugithirie Madam Tania. Hi Joe. Geithiria Zach niraithika muno na ugithirie mwecimu wakwa Simon Ng'ang'a wa King'ara ndageithika nyabe dutire mundu gwitwo Madam Tania na mwecimu wa King'ara ngufia ni tondu ni mageretie kurwa na njohi otoguo iba Madam Tania akiuga na ni kumusupport muno gwire mundu gwitwo Goro njohi ndingithira uguo otoguo Madam Tania arauga aikodi kunyitanirwo tondu yukaga ni ta giciconi kuri hindi ukuigua niguo ka njohi na njoke nguriganie ngwira atiri na Madam Tania ni thutha wa njohi guitwo na kuhurwo muno na bangi gicoke igitherema kunyitanite maundu meri kwina bangi na kwina njohi njugi atiriri undu ucio nigetha uthire kana nigetha njohi ihuranwo nayo ri no nginya tunyitanire ithuothe tunyitanire na community na ruhonge rwa thirikari tondu gutire hindi ungijira mbura ati umuthi ni mwathie mwanyita mundu uria uraita njohi ni mwamutwara borithi mukini nathi kugire mundu ucio ni arekererio ona nyumita community kana we mwecimu ari ni ukurigwo ni wira wa nakuraruta koguo no nginya andu hau mambe mamenye njoke njugi atiri handu mukwaritie ngithi kurikia kanitha ni ambe ihe atongoria a bururi chana uhoro wa mundu gwitwo Karanja kuga ati kugie na prime minister na deputy wake ri ni ambe ni handu maraikarire tondu aro akona ni akwa accommodate Raila na mundu gwitwo Mudavadi na Kalonzo tondu nio matari na handu ndimuri ati ndagatucokie nyakira turai na hau ya 2027 riria twerirwo ati kwina prime minister na deputy wake gutiri undu ungiathire na mbere ona umwe na kona uririkane buru ni waigua Raila ni athire ku aga mugeka mutune aga ni guthire ati aga no kwambirira kwaria kana ni prime minister kana ni president ni kuri Kenya thina wa Kenya tuna constitution nio turarumirira matigatucokie na tondu na county government iri mundu aramwe ni kurugama giti kia president ni athia gethe kia governor ora prime minister ni twarega kana gethe gia senator no ora agutira prime minister maundu macio ni twarega kanitha ni mwe mukora iguru mahoere bururi na mahoere thayu no gwakia ni oro akugania thirikari hatira kiri bata wa githurano ona no ndigwo ni giake turekaga mundu ahotwo ni acoke muci etere 2022 Madam Tania igire tugigati mai 2022 tutorani thengio muno Modia ni undu wa thimu yaku tuwe thimu ingi Kameme TV Garana korate wanado gutire na uru ruciri horo waku wanya gweda na uru ari hage kai wanyambura kege itheria theni acitu muno nitwaithika ni yoke ni njugira tere bona ndo ora ni njohi re ora ndio ngethira na ihenya niki karu hede akolina marakathire ni kurathire kuhingo iganda na leo ni maranyihanyiha urathi gukua karatathi ukona ukiura rero njohira mbere iria kuhuranwo na haya ri ni rahurirwo kwa ihinda inini alafu horo cio rathira cio rathira riu ndege irathira bado iri okuo no ndo cio turatura muno na mbere no kone marakinyire ingihagia gikundi kingi gekuoya rero ni Madam Tania arakiuga ri andu magiranyitanirie na uhoro wa njohi uthire tuone nginya mwana arathoma ukona riu ngiathie mabuti gutire ringi kaundu kangi arakuria na hau mbere tondu menya nginya polytechnic ni ciathirire mwana ucio nakiuma studies ona konde gutwarwo na hau mbere ri kaundu kangi mbona andu mareci
mahaure gaka ore rodo dia kale monedo ya kambe ya kubikobe ona modo maisha make magio mahwera keire ndo gokire modo gyora munyitera kamonye ka odo kandia de kana hau na nduga ni aboge itole mandi mahetukie odo owekera hinya akaodo be wekera hinya bewe no ndiretie kurira oro ogwo odo odo rĩu ũngĩtuĩria icagi-inĩ ingĩ makũria ũgakora mũndũ rĩngĩ nĩ wa ika rĩaku no ũgakora mũndũ ũcio aroneka ena mĩaka mĩingĩ gũgũkĩra ũndũ ũrĩa rĩngĩ wagĩthire ũkĩmũtiga gĩcagi rĩngĩ njohi ĩgĩcokerera na kũu icagi-inĩ njohi nĩ hũranwo biũ nayo na mongerere rĩu mayũ makũhũrana nayo okorwo nĩ mekwenda njohi ĩngĩ nĩguo Thengiũ mũno Ndung'u wa Nyambura nĩ ũndũ wa thimũ akũgeithia andũ athĩka na ũgĩe na mũthenya mwega. Aya tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV hello. Hello my brother. Msanii ũhoro wa rũcinĩ. Ũkĩna ũndũ Ndung'u wa Nyambura nĩ msanii traffic wa Maimahio. Maimahio mwaroka atĩa? Mwaroka atĩa? Tena mũingĩ mũno na gũkũ nĩkuo tũraumĩrĩte biũ gũikia kura ngathi na mbere kũmacokeria ngatho andũ othe a Maimahio na Rongonoti. Ndung'u wa Nyambura. Yes sir. Atongoria ciothe ndamarutĩra ngũbio no korwo ndirĩ nayo tondũ mwaria ũhoro wa yuthi Ndung'u wa Nyambura ndaigua mwahutia ngoro citũ rĩu harĩa tũrakorwo tũrorete mũno na rĩu Ndung'u wa Nyambura rĩ yuthi ĩno itũ tondũ nĩ marĩngĩ nĩ tũrathiĩ tũkona rĩngĩ aingĩ nĩ makorwo matarĩ na mawĩra na gwatuĩka hĩndĩ ĩrĩa mũyuthi athomithio Ndung'u wa Nyambura ũkona mawĩra marĩa twĩkenya thikũ ici nĩ ta bandĩkanagwo kũringana ũgakorwo mũndũ wanyu ndarĩ handũ enyitĩrĩire we gũkorwo ũkĩona wĩra handũ fulani ũgũkorwo wĩ thĩna rĩ hĩndĩ Ndung'u wa Nyambura atĩ nĩ hatiga gũtuĩka atĩ mũndũ akĩandĩkwo no andĩkirwo tondũ nĩ aramenyeka kana tondũ mũndũ nĩ mwandĩke handũ fulani tondũ kwĩ andũ Ndung'u wa Nyambura tũraiga rũrĩrĩ ti rũthomu na kwĩ andũ mathomire no rĩu tondũ ndarĩ na kamwenenia ga gũkinya na hau mbere rĩ na ndarĩ na mũndũ ũramũgucia ũkona mũndũ ũcio na gĩthomo no atuire kũrĩa mũciĩ koguo no nyendete tondũ nĩtũracokirie thirikari ya Jubilee tuge kũrĩa tũkanyĩrĩrĩkaga mũno Ndung'u wa Nyambura ũkona nginya aciari aingĩ mathomithagia ciana ciao na thĩna mũingĩ mũno no rĩu mwana ũcio akinya handũ gĩthomo gĩake gĩothe gĩkagũthaiga tondũ handũ harĩa angĩthiĩ haragucanio na wa nyũmba na no rĩa andũ moĩkaine koguo ngamenya ũhoro ũcio ũngĩthi wagĩre nĩ Ndung'u na arabu harĩ na yuthi Ndung'u wa Nyambura ingĩenda kũmarĩria njuge atĩrĩrĩ rĩu nĩ tũronire hĩndĩ ĩno ya campaign hĩndĩ ĩno ya yuthi nĩ tũroragwo mũno ũrĩa tũkoragwo tũtarĩ na wĩra wa kũruta njuge ona angĩkorwo Ndung'u wa Nyambura nĩ ũthomete na ndũrĩ na wĩra wetige gũikara hau atĩ ũtuĩke ũrahũthĩrwo o ũrĩa ũkwenda ta rĩu niĩ Ndung'u wa Nyambura rĩ ngenaga mũno tondũ niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ aindũ atĩ ũndũ ũngĩũka ume na kũu Nairobi ũnjĩre kĩrobia ngoka tũthiĩ hana no nginya ũkorwo ũnjĩrĩte ta thikũ igĩrĩ mbere tondũ Ndung'u wa Nyambura nyona kĩndũ kĩrĩa gĩtũthĩnagia ithuĩ yuthi nĩ gũtuĩka atĩ we ũikarĩte hau no ũrĩa ũrĩrwo wagarũrwo nĩ wega ithuĩ yuthi tũkorwo twĩna mũsimamo na ũkorwo na principle ciaku atĩ we no nginya ũkorwo wĩna muoroto thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na angĩkorwo ndũrĩ na wĩra mwega sana Ndung'u wa Nyambura nĩ ngatho mũno msanii kĩrobi icio nĩ ciugo cia bata mũno na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩra ũguo gĩa na mũthenya mwega na ũgeithia andũ a Maimahio kijana msafi kĩa mũtũgũ kũhana atĩa rũcinĩ mwaroka atĩa kĩa mũtũgũ tũra mũko wega no mbego na mabarabara kwaga kũrĩmwo nĩ tũgũthondekithia macio rĩu na gwĩkara nduma nĩ tũtũtũre twana kinyamũrika mwĩci mbũrũ nĩ wanjĩrire ũguo twĩtwonagira TV-inĩ nĩ kũtwonaga Amerika mĩci ta Ndung'u wa Nyambura na mbuti bau mũthenya ũyũ tũrathuranaga nĩ ndarĩrire mũno mbũrũ ndakuaga andũ na mĩri kuzunga makua na ngari yakwa ngĩmatwara makathurane kinya andũ arĩa onje no kwari kuru mũno mbura yarĩ nene mũno no andũ nĩ manjatwetere tũragita twakuruta andũ mĩciĩ na ũndũ ũrĩa ũngĩ warĩ bane mũno ona gĩtũmi gĩatũmaga ndĩre mũno nĩ kuona ndathi TV-inĩ rĩ andũ arĩa maraburana na mathiga Ndung'u kuko maraburanire igũrũ rĩa arami kũthakara aya ndathi wathi kũrĩa maraburana kinya ũtukũ nĩ bũrĩa ũtheri ũmũingĩ thitima nĩ nyingĩ tambo njũrĩrie taki atĩrĩrĩ na Madam Tania barabara ciakoragwo ibana ta cia Kirinyaga ona kwa matũra na matethi ti matakija na mzazi tumane
maundu macio nĩ mo rĩu tũrenda kwanjĩrĩria kwarĩria kijana Msafi tondũ wa rĩrĩ maundu ma siasa rĩu nĩ maragĩthirire. Ni kaundu kangĩ ũthirikanĩrĩire mũndũ gwĩtwa Mbũrũ. Ona tubati tucenjie kirenya tumite nduma. Ai. Katume gogi tubone kwa. Aya sawa. Mundu mwetu andu mumodie. Uboro wa ndiria wa Njobi ni uboro mwega muno. No uririkane thĩinĩ wa Kenya. Batakwĩte andu kuma 40 kana 30. Gũtĩ ũndũ ũngĩkwa. Atwaje ma wada tuonge openly. Uboro tari wa aboro ni Njobi turarĩrĩria. For now andu matakwĩte mangi gũtĩ ũndũ ikinya rĩa Njobi rĩrĩoa. Wakuta icio na raini oraria tukiwa andu makiwa ati Njobi burano nayo makiria gutingi bote kando matakwite thĩinĩ wa Kenya no nginya tweterere andu makue iragwandu bangiyeri iragwandu ndungu erima rĩu rĩthikagwo rĩrĩa andu makuire no rĩtithikagwo mbere thĩinĩ wa Kenya matiamba kuoya atua mbere ya kaundu gatekĩkĩte yekĩka rĩu nĩ bĩndĩ wakoraga rĩko nĩkangambirie kung'ang'anĩrwa Menjumburo nĩ ngatho mũno na mbere na gutura na nĩtũkenaga nĩ muyo nĩ ngatho mũno kijana Msafi nĩ ũndũ wa thimũ yaku gethie mũno andũ akia mũtugo mundu wetwo kijana Msafi he ũndũ uga wa bata mũno hau ati tukorwo ũguo nĩ kuga twi a reactive nation yani twetagĩrĩra ũndũ hanĩke nĩgetha tũcoke tũthiĩ tuge atĩrĩrĩ haha hena thĩna reke twambe tũũrore rĩu tondũ thĩna wa njohi na nĩ mwarutire wĩra wa hinya mũno Madam Chania mwena Mheshimiwa wa Kĩng'ara nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũhũrana na njohi no yathire kũhũranwo nayo nĩ tondũ tuonete andũ arĩa makuĩte hĩndĩ ĩyo ũndũ kĩũria gĩakwa kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ Zack augire njamba njĩthĩ tũrathiĩ thĩinĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo idleness kwaga ũndũ wa gwĩka ũndũ wa mbere ũcio nĩ ũhoro wa maĩ kana hena underlying factors ingĩ iria tũngĩkorwo twĩ nacio ũndũ wa kerĩ rĩ inyuĩ mwĩta atongoria rĩ tiga mweterere hĩndĩ ĩrĩa gũgũkua andũ angĩ nĩgetha tũcoke twanjĩrĩrie kwaria ũhoro wa njohi rĩ thaa ici nĩkĩ mũreka ngwamba gũcoka thutha nĩkĩ gĩtũmaga ũhoro ũcio wa njohi ũgoka gacoka ũgathira Mũkenya nĩ ngwenda mũmenye atĩ nĩ tũkoragwo na port ĩtagwo Port of Mombasa port ĩrĩa ĩkiriaga indo nyingĩ cia East and Central Africa na ũngĩrora mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ makua nĩ njohi na nyambĩrĩrie na gĩko gĩkĩ kĩrĩ harĩa Chumvi nĩgetha gũgacoka gũgakua andũ 12 Ruiru mũririkane hena chemical cikoragwo ikĩhĩtũkĩra bũrũri ũyũ witũ igĩthiĩ mabũrũri mangĩ chemical ingĩ na tũtigĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcitũmĩra ta methano na chemical icio nĩ cithondekaga njohi rĩrĩa wona guoka njohi ya raithi na nyingĩ nĩ hakoragwo na rĩmwe na nyamũ icio ciĩtagwo leakage ta hĩndĩ ĩyo nĩ he ngari yarĩ supposed gũtwara mĩrigo ndika nĩ Rwanda kana nĩ Burundi na arĩa maiyaga makĩiya chemical na no ithondeke njohi maiya chemical nĩ mathondekaga njohi ya naihenya na ĩgacoka ĩgakinya matũũra-inĩ na kamwĩra kũmenyekete nĩ atĩ andũ nĩ makoragwo makuĩte ĩyo nĩ njĩra ĩmwe niĩ njũĩ tondũ hĩndĩ ĩyo akĩra nĩ ndakĩrutĩte cira harĩa Machakos Hospital na nĩ chemical makĩnyuĩte na nĩkĩo wonire matorwo maheirwo njohi ĩngĩ ya kũrũa na njohi ĩyo tondũ chemical nĩ gakoho waguma mawĩra nĩ ũndũ ũmwe no wĩra ũcio nĩ ũkuagwo ta kĩndũ ingĩ ta knee jerk ũrĩa ũngĩgũthwo igwerwo rũcoke rwathira ũhoro ũcio ũgatigana naguo niĩ twĩ kũrĩa bunge nĩ tũkũgeria gũthondeka mĩtaratara mĩkinyanĩru kana mĩkaru ya kuona atĩ andũ arĩa marahutio nĩ njohi kana mathũkĩtio nĩ njohi athondekwo na hona nĩ anjia kũrũmĩrĩrio na ta rĩu ithuĩ nĩguo twekire hĩndĩ ĩyo 2012 2013 kinya gũka 2015 tauni Simon Ng'ara Kĩng'ara Foundation na kahinda-inĩ gaka njoe kamweke gaka njokerie mũtungatĩri wa igwa wa CCIC wa Ruiru ũrĩa wetĩkĩrie kuoya gĩkundi icio nĩ twamũtwarire andũ 800 arĩa athondekire o mũthenya once a week nĩ mathiaga kũ rehabilitatwo na ũrĩa Reverend wa igwa ekaga ona mũthũ no gwe gwĩka athondeka mũthenya wa kũnyua thubu kanitha-inĩ yake rĩu andũ acio mokaga makanyua thubu no rĩu tondũ na ithuĩ ta thirikari tũtirehete ũritũ wa kũmenya acio manyua thubu megũcoka gũthiĩ gwĩka atĩ nĩ gũkora angĩ nĩ macokire njohi-inĩ koguo ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka mũno ũndũ wa mbere nĩ gũthondeka rũhonge na ti kuga atĩ kĩama kĩa njohi nĩ hathondekwo rĩu kĩama kĩa njohi na kĩama kĩa ũthii wa na mbere wa arĩa maranyuaga njohi kĩu tũtirĩ ona ndĩ bunge niĩ ndirĩ ndĩrakĩona tondũ ona rĩu ũguo mheshimiwa mwenzangu auga
gutire ituro na ria tweka campaign utarakoraga arebi uguo ni kuga atia o itura rina arebi ayo no hatire mundu ndiraga na arebi na gutwara murebi station hatire kindu wa muteithia tondu mundu ni dynamic mundu titaihiga atu wariga hare okuri koro hau mundu ni mundu wa kumagara ni ekwendo kuria araumagara gukorwo kwina mutaratara umwe mwega muno tukwambaga gutumira na ucio niguo ndireciria niguo tugutumira namba imwe Uhuru wa Kenyatta na thirikari itu njuge ni tondu ndi wa Jubilee ni kurageire na horo wa githomo gia tuhu kuma kirathi gia imwe kinya kirathi gia kana uguo ni kuonania atia andu acio ni meguthoma andu aingi na aciari ni maheo ni mahura hurukio uguo ni kugukorwo na mbeca cigutigara cia kumathomithia tukothi turia tungituma andu acio matuike a kwiyethera uhoro wa mbeca cia youth iho na mbeca icio nacio cingitumirwo wega na ikinya ithie mashinani anake acio na iretu acio ni mekuona mawira ma kuruta na uhoro wa gutigana na njohi ni kuhona ta wahuka huka no naguo undu ucio ndungituika wa gukinyanira hatangikirwo mutaratara mukinyaniru na wina uritu tocio urekirwa maratathi na thiini wa bunge ukorwo na committee ya kudira na nyui a njohi committee tau twina committee tonwera maria makinyanagira tau committee ya barabara iho committee ya thibitari iho committee ya cukuru iho no muhaka ona ithu bunge tuthondeke na twiho turia ingi twina namba tuthondeke committee ya kudiraga na arebi na to njohi ni drug and alcohol abuse ndimikuite yothe wa mbere mundu gwitwo mburu iyo ti njohi enyuagwo ni ndawa na ucoke uririkane ati tondu ni ndawa njoru wanyua we tikurio we muriu we murwaru uguo no utwarirwo thibitari na urumiririo otoria mundu agana wathe athiaga therapy agathie ki kuguo no gukwenda therapy ya andu acio mathukitio ni njohi nigetha matuike aumithio thiini wa society itu. Zak ugire idleness idleness ino ri tukuhurana nayo atia tondu ni angikorwo ni tuge na nie nawe turi arathime muno tondu ni tukoragwo twinyitirire handu no kwi mundu na kehatiri undu areka thiini wa mucii idleness ino ri tukuhurana nayo atia kana tugukorwo tukigiriria ni undu uriku tungionereria njamba njithi gukorwo magika nigetha mundu ukorwo mind yaku hindi ciothe tugaga an empty debate is the devil's workshop yani mundu idle ungikorwo wi idle uguo hatiri undu ungiciragia na idea yothe ya gukuheria thiini wa idleness iyo ingiuka ni gukorwo kimioerera ona gutuika atiriri and every pan is intended the society of the poor man ni yokona ciana nyingi tondu when a poor man is idle. Hatiro dogi aresi. His only entertainment is sex. Na nikiona ari kuria mabiruri mothe methina ri me population nyingi. Na population nene muno. Koguo ri. Society andu anini ri. Tukuhurana atia na idleness. Tukuhurana nayo atiriri. Na this is the same reason ya tumire ga join presidential campaign. The mundu atokoragia the youth version that joinire campaign ya Uhuru on a very technical ground. Guthikiriria uria oiga na go scrutinize manifesto yake before we todo yagiukire July yokite June ndamionete tukironchi kiama kia Jubilee ndonete maundu magithondekwo ndetikirire tondu wa maundu matatu na maundu mari njitikitie consciously magiumo thutha kuma roiro guthie nginya Hispania guikuruka nginya kundu gwetirwo everywhere we go idleness ni kuninwa mundu wetirwo ndungu wa mbere no ndwa mbere ni uyu number 1 kuna twikire atiriri ati the government of Uhuru Kenyatta area eguthurwo rita riri ni kuhe ciana cia high school rather ciana cia ogwambiriria mundu wothe warikia 80 it will be mandatory to go to form 1 for free kogo anakera mambiriria njohi me 80 tondu matinora gwa guthie form 1 na 2 na 3 na 4 tondu matire mbeca hihi ni kwaga mbeca kana matina hituka that is going to be things of the past at least miaka eno ena ndukunyua ni kwaga ndu wa gwika acio nadu aria ni turari horo wa oria na nijo ni kuhutia kiganio tukirikia acio makaingira form 1 January hathiri hindi ya njohi acio ni ciana ta 800,000 tondu 800,000 will find places in high school aya angi magana manana maroraga matikura haya aria makarikia form 4 ri ririkana ithu tugithie university ikara miaka iri nja thiko ici gutikaragwo na meke no ire ndu manyua muno nginya bangi tondu nani ndari mundu mudari na time nyingi muno ndakire mwarimu miaka no iri ri ni raninirwo ni thirikari ino ya Uhuru irekirwo uriumaga form 1 form 4 next May kana June kana July kuringana na admission ya university ukaingira waingira kuria ri
kegwira hari andu manyuagira njohi mundu wa university wina unity inya unity si inya ri urauma ugathie nyumba kuria kombereirwo ni mamu mundu uri utarahota guthie university zako icio ni gukwira wao niho njukite aya mathi university ndero kwamba kunia hari riri andu taithio tunyuagira njohi ithu tuthite thukuru na twina kanya uranyua njohi tondu wina mathaa maingi you are idle na niho urenda kuihuria you are idle urauma kirathi muthenya hihi tamande nginya Friday na kirathi kimwe weekend yothe ndu ureka so how do we cater for this the president eko igatiriri niri nindiheaga mundu othe waingira university na college nindimuheaga paid internship arikia tondu gutiri kindu kiuru ta kindu gitagwo KTN Kenya Tamakin Network negu andu we muthomu no nduri na wira riu gutiri kindu kingi kwa pire ta kuhura desperation tiga kunywa njohi kana gukiaga na maundu ma njira nyingi mundu ucio wothe ri ni manifesto item ira nguma thutha nayo na angikoro ni ngarugama king'ang'a-ini criticize thirikari ya Uhuru Kenyatta ni ngame criticize on one ground ati ndathire wika campaign nyitete karatathi getagwo free and paid internship to address the university 5080 town hall meetings ire turaragia na muthenya ungi addressing students every day ati andu aitu itikiai thirikari ya Uhuru wa Kenyatta tondu mukaheyo internship mundu aheyo internship paid ni kugatirire you are placed in government offices or private sector kogwe na partnership wauma haure mieri 18 minimum maximum of 18 months riu kuma hau no wandikwo na hendo urahe mieri 18 ni urarihwo koguo no urihe nyumba no uthie saruni no withambe no ugure turatu no wihake maguta acio ni andu ariru mathomete reke njuke he kiuria giko kia riri how to kill idleness kuri andu matana the university mundu mo form 4 kwina indo ciretirwo technical courses technical colleges ne hingure kundu kuingi no na cio turorete ha kuga atiriri citigacoke kurihio mundu agathii gwika kiria arenda kuo mundu ni athoma na arikia ri kwina promise ya kuheo handu ri koragwo undu uria muru makiria muno ndungu na hau niho njohi na ndawa inyuagirwo ni kindu gietirwo andu acio matari na maundu mau andu nduthi kibikibi na ki aria matathie matinathie nginya college icio mundu arikia form 4 na igania kana ni aregeire form 3 andu amena undu munene aheshimu aya ari manifesto ro igatirwo ya Jubilee in 290 constituencies the president is going to sponsor kindu gietirwo free internet sireto internet hubs ati mundu wothe wina thimu teno tondu this is a computer na gutiri mundu tari by the way thimu ici ni population ya andu aingi ni mari no ro tari no agure ni kota kwanjia kwirutira wira wake ati uriingiraga internet iyo ugekera wifi handu he ha thirikari haranetwo ni ma MPs tondu ucio no utaga gwikurihia ukaruta wira uria uraruta that is the best way to kill idleness ugathondeka mbeca na kaundu karia ureka Madam Chania way forward ya horo wonyui wa ndawa na njohi cia kulevya na njiraga andu aingi muno muthikiriria ati ni etacania ndiroaga tu na njohi cia ibango ni ndoaga na njohi ciothe gitumi ni tondu ona njohi iyo tuga ya gukunura nginya Heineken ngira njohi ona ngimwita marito mangi marito ndukauge brand tutiga ni adisi oe na njohi ngimwita marito mangi marito muno ungimenyua na wehe dependency wayo ni guguthukia twana kona miciurite na nyui a njohi cio matinywaga njohi cio cia ibango ko kindu giothe ni kwenda responsible use na wanyita undu wa mbere undu wegie youth aitu ni gwetherwo maundu ma gwika undu wa mbere wa gwika ni polytechnic cicokio thiini wa all sub counties village polytechnics nie naguhena muhiana na muheshimiwa ura wi haha gwake kwina polytechnics nyingi cigiukirio na ndi murutu wira nake ni njue niyo igukuma 2012 koguo ni njue ndura angihota ena foundation ona mbere ya hetho mbeca cia thirikari kwina mawanja maingi muno ma public in all sub counties ni magirie gwako ona indo temporary ona shelter ona hema no cigo muheshimiwa King'ara na youth aito mateno ndo wa gwika makona handu ha kuroka rucine undu wa keri kwina kindu gitago affirmative ici ciago athogoria atumia kwina ministry ya devolution kwina ministry ya gender serikali yoki ni gwako rehab centers at least emwe thini wa sub county nigetha mundu ura ugumeirwo tondu no ngia tungetekira ati addiction ni murimu nigetha mundu ura ugumeirwo ni unyui wa njohi na ndawa one ha guthondekerwo nigetha ahote guthina mbere no turo wake Bishop kana mutungatiri wa igwa ni arageria hake no tutengeka detoxification kana tweke rehabilitation ya muthenya umwe world standard ya rehabilitation in 90 days mundu handu thiini intensified ahingeiro key and lock nigetha ahote gutuka detoxified na ahote gutuka treated ahote guthina mbere na wira wake ko ni nduria thirikari ya Uhuru
na ngauga ni kuri private partnership nikio ametaithu atari bunge turaruta wira uyu ko ni turahota we partner u subsidize mathina ma thirikari na kumitaithia wira niguo thirikari ya Uhuru youth aito mena thina munene wa njohi wakora mwana wa miaka 25 arero ini yake ni ithuku ni njohi iri anywete koguo the way forward ni thirikari erutanirie fiu na tukumitaithia hara tukuhota ni itu ni ya Jubilee tuhote gucokia rui mukaro turikirie tabarira mucimo thank you muno ni igiuga thina kana murimu wa njohi tu wa mundu umwe amen na no nyende gucokia murigo ucio hanini kwi makanitha na ni itanaiga politics dakoragwo makanitha-ini thiini wa miako development na kuhinde mwe ndaugite na gucia andu makiona ta ndaiga una ni nguga ringi twathii festry reke urefi ukoragwo wi agenda tondu ithuĩ atongoria ciana citu nicio iranyua na reke tutigage kuona tari mahitia murefi guka kanitha na reke tutige kuonaga atongoria amakiria aria mena kara ta marahitia riria megũikarania na refi nayo thirikari o togo ndauga ithuĩ inyuothe mũrathikiria atongoria mureke tuikare thi tugie na ruhonge rwa kurumiriria uhoro wa refi thiini wa Kenya na njoke njire andu a Kenya yothe nyambiririe na andu a Ruiru tondu nio makunjathikira muno Kenya ni itu ithuothe hatiri handu tagirwo ni guikara thiini wa Kenya hatiri mundu agirwo ni gukuhitithia thiini wa Kenya na utongoria ni wagirwo ni kuheo gitio tondu mutongoria gutiri mutongoria withuraga gutiri mutongoria ungihe hinya ucio heanagwo ni Ngai na kurega gutia na kuruta wira na atongoria mathuritwo ni kuregana na wendi wa Ngai thengiũ muno nyumba ya Kameme ni njugaga na ngutura njugite ati inyuĩ ni inyuĩ mwatemire njira ya ruthiomi rwa Ugikuyu gukorwo rukioneka makiria icicio-ini cia mbica tureka umuthi thengiũ asanteni sana ni undu wanyu gukorwo mugiuka rucini ruru ni ngatho muno Madam Chania akine ngatho muno ni undu wa guka tuge atiriri tutige gweterera hindi iria kweha hindi iria kweha ati hindi niguo tugukorwo tukeriria kaundu maundu ma siasa ni makoragwo mena cama muno gukorwo andu makeriria andu magatinda guko magititimurana no maundu macio maingire makoragwo me level ona mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni ugite nyinyi kazi yenu ni kupiga kura inyuĩ mwaikia kura ri haro ici ingi cia guku iguru ri mututigire ithuĩ guko tutigira mutongoria wa bururi ni araniriirwo niwe urahotanire githurano unginyita ngatheti ya People Daily mwiroreri ni ukuona ati gazette notice ni randikirwo koguo undu ucio no urathie na mbere ithuĩ aya angĩ riu twanjĩrĩrie discussion cia gutwarithia miturire itu na mbere tondu uguo niguo twagĩrĩirwo gukorwo tugika na njuge ni wega muno ni undu wa gukorwo twanjĩrĩirie niĩ nyendaga hindi ciothe tugakorwo tugiset trend twambe tũrĩu tweherere maundu macio twanjĩrĩrie kwaria tugutwarithia bururi witu atia na mbere ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme ni undu wa guthie na mbere na gututhikĩrĩria ndugathie kuraya twambe tuikĩrie hanini tucoka tugicokereria wa ngeci makorwo magicoka na mwarimu nigetha tuthomithio rũthiomi